ngicoka ngiona ritagwo ati niyo CCTV ya gũkũ Ngurunga nĩ ihiga rĩrĩkũ. This is the CCTV. Nĩguo ndaiguire andũ makiuga atĩ ĩno nĩyo ĩkaimbũra maũru marĩa andũ maneka kũndũ kũrĩkũ. Kũndũ gũkũ. Koguo andũ ngĩũka niĩ ndakorire rĩgĩtwo CCTV. Rĩrĩ nĩrĩo rĩkarekondi rĩrute maũru kana mawega. Koguo ihiga rĩrĩ ngwĩciria nĩkĩo rĩageragia gũcĩpwo rĩehere rĩigana nĩ andũ matige kũgũthwo rĩngĩ makĩrũga. Makiona ũrĩa matarĩ mo. Ũrĩa matarĩ mona. Makiona ũrĩa matarĩ. Ko nĩ ta kuga rĩna hinya mũingĩ mũno. Rĩrĩ andũ makĩina magĩthiũrũrũka rĩanenda kũgũtha andũ. Tondũ rĩnona rĩ hakuhĩ mũno andũ nĩ marũgire. Na gũkĩgĩa njamba imwe cikĩrutĩra atĩ ciũke gũkanyakanya tũrona kũrĩa kũrĩ thonga rĩehere no gũtuĩkaga mũrũndĩre marũndirwo hau monire ũtheri na mwaki makĩgwa kũrĩa gũtirĩ mũndũ ũrĩ wageria kũrĩeheria rĩngĩ kuma hĩndĩ ĩrĩkũ. Thutha wa Ngurunga ya Kĩamũnyũ na ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Gatũndũ gũkorwo ĩkĩhingwo, rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twoete thabarĩ tũgathiĩ nginya Ngurunga ya Kĩamũ Ikamba gũkũ nĩ ndĩ Limuru County ya Kiambu, tũkorwo tũkĩhungura thĩinĩ wa Ngurunga ĩno, tũmenye ahoi ũrĩa maikaraga thĩinĩ wa Ngurunga ĩno. Ndĩa ĩkoragwo ĩrĩ mũhaka-inĩ wa Ũkabi na Gĩkũyũ, na gũkũ ũrĩithia wa mahiũ mbũri na ng'ombe nĩguo mũingĩ ona gũtuĩka aikari a gũkũ nĩ makoragwo mekĩrĩire ũrĩmi mũno makĩria. Gũkũ tũrambatĩrĩra irĩma-inĩ, mahiga-inĩ, na otoguo ũragĩkorwo ũkĩona mwĩroreri wahota gwĩciria gũkũ nĩ werũ-inĩ kũrĩa mutha wa kĩrĩkanĩro akoragwo akĩambata rĩrĩa athiaga kũgĩra kĩrĩkanĩro kĩa maathani, na nĩho tũgakora thĩinĩ kana tũgacemania na ahoi thĩinĩ wa Ngurunga ĩno ya Kĩamũ Ikamba. No toguo ũrakĩona wahota gwĩciria gũkũ nĩ gĩthaka-inĩ, na no tũgũkorwo tũgĩkĩũria hihi ũgitĩri wa ahoi ũkoragwo ũhana atĩa gũkũ Ngurunga-inĩ ĩno. Haha ndũgamĩte nĩ rĩingĩrĩro-inĩ rĩa Ngurunga ya Kĩamũ Ikamba ndĩ ya Limuru, kũrĩa tũkĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na ahoi arĩa mokaga gũkorwo makĩmatha Ngai thĩinĩ wa Ngurunga ĩno. Na hihi Ngurunga ĩno andũ magĩkoragwo kana ũgitĩri wa Ngurunga ĩno ĩkoragwo ũkĩhana atĩa, ngĩkũririkania harĩ Ngurunga ingĩ cikoretwo cikĩhingwo thutha wa mĩtino ĩrĩa ahoi makoretwo magĩcemania nayo ica ikuhĩ. Reke tũkorwo tũkĩingĩra gũkũ thĩinĩ, tũkorwo tũgĩcemania na amwe arĩa mokaga kũmatha Ngai thĩinĩ wa Ngurunga ĩno. Na toguo ndĩragĩkorwo ngĩona hodi gũkũ ndiakĩmenya kana Ngurunga-inĩ tugaga hodi. Bwana Yesu asifiwe. Wow. Wĩ mũtungatĩri we, ngĩkũrora ũguo ndĩrona ũhana o mũtungatĩri. Ndonahetia ndĩ mũtungatĩri ndĩithagia ng'ondu cia Mwathani. Wow. Na nĩ ũrĩkĩtie gũkinya Ngurunga-inĩ? Nĩ njĩkĩtie gũkinya gũkũ Ngurunga-inĩ ĩno ya Kĩamũ Ikamba. Gũkũ nĩ kwega, gũtirĩ maũndũ maingĩ na andũ nĩ mokaga kũhoya Ngai. Ona niĩ ndaingĩra ũguo nĩ ndaigua kwĩna riri wa Ngai. Wĩkuo mũingĩ mũno. Gũkũ ũngĩkorwo ũgũkĩte wĩra, no angĩkorwo wĩna ibataro ndũkaime ũtahoete, tondũ ũkwamũkĩra ibataro rĩu ũkũhingĩrio. O mũndũ wothe aingĩra gũkũ nĩ ahingagĩrio kĩrĩa arenda. Nĩ ithuĩ twacera nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maingĩ megiĩ Ngurunga ĩno ya nderwo ĩretwo Kĩamũ Ikamba kana mwanya wa rũhuho. Kana mwanya wa rũhuho. Haya, kũrĩ na mwanya wa rũhuho haha? Gũtuĩka rũhuho haha nĩho gate. Na nĩma tondũ no ngĩambata ũguo ngĩa kũigua nĩ rũgũkũkua, rũkwambatia ũguo rũgũteithia kwambata kĩrĩma, nĩ rũnene rũhurutanaga ũtukũ na mũthenya. Ĩni. Wow, rũu nĩ rũgano rũngĩ ndaigua ndikũrũĩ. Yes, karibu sana muno mwiroreri na tuthiĩte na mbere na kũhungura gũkũ Ngurunga-inĩ ya Kĩamũ Ikamba mwena wa ndĩ ya Limuru, na nĩ ndĩkĩte gũkorwo ngĩcemania na mũtungatĩri ũmwe ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Karibu sana, wambie tũtarĩrie marĩtwa maku, ũtwĩre umĩte kũ. Njĩtagwo Apostle Thuo wa Nyambura, gwitũ njiarĩirwo Gĩthũngũri, handũ hetagwo Kamba wa Ing'ere, no kĩgongona kĩ Limuru, kũu nĩkuo ndĩratungata.
Uhunjagia na kanitha ũrĩkũ? Wĩtagwo Destiny Worship International Ministry wĩ Limuru town. Wow, na nĩtwoka twagũkora apostle gũkũ ngurunga-inĩ ĩno. Hihi no nyende ũkorwo ũgĩtũtarĩria ũkaga ngurunga-inĩ ĩno rĩ, na hihi ũtũtarĩrie briefly ũhoro wĩgiĩ ngurunga ĩno. Ngurunga ĩno nĩ yabomirwo gatene, na hĩndĩ ĩrĩa yabomirwo gũkũ gũtiarĩ ona arĩithia marĩithia gũkũ magacikĩria gũkũ cikeyũa, no igĩtuoya ihoya. Gũtiarĩ mĩgeka ta ĩno, kwarĩ ngũnia, gũtiarĩ solar, twatũmagĩra matawa maya me gũkũ ũguo tũmathinĩkĩrĩte gũkũ. Na nĩ ngurunga ĩkoretwo ĩgĩũkwo kũndũ na kũndũ. Andũ maimaga Nyahururu, makaima Mũrang'a, Thĩka, Ngong'u, Gĩthũngũri, ona gũkũ Ndeiya, no moka ngurunga ĩrĩkũ? Ngurunga ĩno. We wamenyire ngurunga ĩno rĩ na wambirie gũka mahoya rĩ? Ndanjirie ndĩna mĩaka ta 2 kuma nyambie gũka gũkũ. Ndatũire ma prayer center ta Katoroni, Kabuku Mission na Gĩkũyũ. Ndathiaga prayer center, no ngiuga ngĩgarũrĩre njoke ihoya rĩa ngurunga, ngĩonekana kwĩna ũtiganu. Na nĩguo rĩu ndĩna mĩaka ta rĩu 2-3 ngoretwo ngĩũka gũkũ, no ta last year ikoretwo ngĩũka o wiki maita matatũ, o wiki maita matatũ, o wiki maita matatũ. Wow. Watwĩra waigire nĩ ũkũgarũra nĩgetha ũkĩone hihi kana prayer centers na ngurunga kũrĩ na ũtiganu. Hihi nĩwonete ũtiganu fulani, mahoya nĩ maracoka na ihenya? Ndigũthũra prayer center, he marĩa ndekĩirwo ndĩ kũu, na prayer center mahoyaga Ngai, na nĩ kwega onakuo. No gũkũ kwĩna different nene mũno, tondũ rĩu nĩwona gũkũ mũndũ arakomera mahiga. Prayer center nĩ kũrĩ na morĩrĩ, kwĩ twakomagĩra morĩrĩ. Prayer center nĩ kũrĩ canteen, ũngĩgũra mĩthugwiti na kĩrĩa ũrenda. Prayer center nĩ kũrĩ imwe nginya tuonaga TV ũkona news. No rĩu wona waingĩra gũkũ nĩwe na Ngai. Wona wakomera mahiga maya ũgacoka ũkambata na gũkũ rũriĩ-inĩ, ũkahoera nakũu, ũgacoka ũgoka ũkehitha haha kwa ira. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndanjirie gũka gũkũ ngurunga no njuge nĩ nyonete tofauti. Ngiuma ngoragwo hingĩirio kĩrĩa ndĩrenda, no kũrĩa nĩ ndaheagwo kahinda ga gwetere, no rĩu ngiuma gũkũ gwĩcia nĩ extra sacrifice. Ngoragwo hingĩirio marĩa ndĩrenda nĩ Ngai. Koguo niĩ nĩ nyonete tofauti nene mũno ya ngurunga na prayer center. Wow, ndanacera ngurunga-inĩ ingĩenda nĩ njĩrĩga gũcera ngurunga-inĩ ĩho ya Kĩmũnyũ, na ngakora ndona gũkũ nĩ different mũno, nĩ tofauti mũno. Ogo nĩ ta gũkũ thĩ tũrona kwĩna mũgeka, gũkũ igũrũ ndarora nĩ ndĩrona kwĩna kĩndũ kĩũĩkaine ta solar, kũrĩa kũngĩ ũgakora kwĩna matawa. Hihi matawa maya rĩ kana solar ici rĩ, nĩ andũ arĩa mokaga gũkorwo makĩhoya makorwo meĩkĩrĩire kana nĩ thirikari ĩthondekete? Nĩguo oria kĩũria kĩega mũno. Solar ici ũrona nĩ andũ kĩũmbe. Ta rĩu ndaiguire ciagũrirwo nĩ gĩkundi gĩa thigari, nĩo mokire makĩunga na makĩgũ thigari, magĩũka makĩgũra, mokaga mahoya kũndũ gũkũ. Ogo nĩ mũgeka ũyũ nĩ tuonanire na mwanake ũrĩa wagũrire more than 80,000. Mwanake mũnini biũ nĩ okire na akĩnjĩra na akĩnyonia rĩthiti, koguo nĩ ũndũ ndĩna assure of. Ogo nĩ ta mĩrengeti ĩno nĩ andũ marehaga, ona nĩ gũkũ nĩ ndehete mĩrengeti mĩingĩ mũno. Na ũkona ogo nĩ ta iraĩti icio nĩ andũ, na tarita ici no ndeheirwo nĩ andũ ngerwo tũrathimithĩrie, na nĩ andũ kĩũmbe rĩu mokaga kũgemia gũkũ, na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ no maheaga mĩrigo ya gũka gũthondeka nyũmba ĩno ya Ngai. Ũguo nĩ ta kuga ingĩtua nĩ gũka kũhoya ngurunga-inĩ ĩno, niĩ gũtirĩ kĩndũ ngũkora ngĩũka nakĩo kuma mĩrĩngeti, iraĩ cia kwĩyogera? Nĩguo, hatirĩ kĩndũ kũreha tondũ gũkũ nĩ kũndũ kwega. Nĩ ũkuona ta rĩu ũguo wamĩkora ũguo, ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩũka ũkamĩkora atĩa, no ũtige thimũ haha ũgĩcanja, ũkũmĩkora atĩa. Koguo hatirĩ kĩndũ andũ mokaga nakĩo, andũ mokaga rĩu noguo ũrakua, okorwo nĩ ũkwenda gũcenjia na ũgagĩũka ũgakĩhoya. Wow, ngĩrora wega ndĩrona haha kĩingĩrĩro gĩkĩ very open, hatirĩ nginya mũrango, hatirĩ na kĩndũ mũregitĩra hihi mũngĩkorwo nĩ kĩndũ ta nyamũ. Nĩ ndĩrona haha ngurunga-inĩ nĩ kũndũ ũrambata irĩma nene mũno, na tũtiramenya kana hihi nĩ gũkoragwo na risk ya hihi ta nyamũ cia gĩthaka. Security ĩkoragwo ĩhana atĩa? Gũkũ security ĩkoragwo ĩ njega mũno. Wa mbere gũkũ tũtirĩ tũigua ciĩko cia ũragani kuma hĩndĩ ĩrĩa ngurunga ĩno yabomirwo, ĩkoretwo ĩ njega.
wa keri nä kå rä cooperation na andå aya me gåkå thä nä matårehagä ra maä nä mokaga ona rä mwe nä mararaga na another thing gåkå gå tirä gwakorwo atä å kore wä nyika wahota gå kora Murang'a nä hä ndä makinya akå rä a Nyeri magä thiä agatåndå magä thiä agä thå ra-inä mokire Ngong'u nä mokire a Nairobi nä o maroka må no thikå ici kwanja rä u wakora gå kå ndå ngä å igua guoya tondå må rä andå gä kundi bura then afterward nä tuä kä tie Ngai må nene må no å rä a å gitagä ra andå ake tondå nona kondå gå kå kwä na nyamå citingä kå rä a kondå gå kå kwä na nyamå citiganä te citingä kå rä a na then afterward andå aya makoragwo magä å ka magakorwo nä andå maiguanä te nä andå me å nyitanä ri nä andå me å iguano rä u tå ngiuga security nene må no nä ithuä tå kerora ithuä enyewe number one then that is number two number one nä Ngai å rä a wombire thä na igå rå no tå hea to mandä ko maiga itå ra rä tangä rangä rwo nä Ngai må rangäri arutaga wä ra wa tå hå rä u number one tå karangä rwo nä Ngai number two ithuä tå kerora ithuä enye tondå rä u gå kå nä tå rä mä gayanä rie ya mä komere ongorwo nä å rona arå me tå koma haha å guo mbere na atumia makanjia kå rä a magoka mebangä te rä u twä haha tå rä arå me nä tugaga party itå nä yo tondå rä u ndå ngä gä å ka kå harass andå a maitå na aciari na airĩtu arĩa mokire rĩu ithuĩ tũkerora ona ithuĩ enyewe mwenyewe Wow, koguo nĩ ta kuga nĩ gũkoragwo na atumia ona nyuma ngũrie tondũ ndakora nĩ athuri mũkiuma haha ũguo ngũrie kana hihi nĩ gũkoragwo na atumia ngurunga-inĩ na mũkoragwo mwĩgayanĩtie atĩa rĩrĩa mũratuagwo nĩ gũkoma. Nĩ gũkoragwo na atumia ona niaru a mĩaka 86 niĩ ndĩmakorete ta rĩu mamu wa mwanake ũrĩa wagũrire mũgeka ũyũ wa 86 years okaga oha kanitha yakwa rĩa nĩ muru nĩ njũĩ nĩ ndĩ na cirika akũrũ mokaga oha matha ona acio arĩ reke tuge from mĩaka 50 gũthiĩ na rũgongo I think acio nĩo mokaga mũno rĩu tũirĩtu no tũtikwenda komondwo nĩ mahiga nĩguo tũirĩtu nĩtũkwenda kwĩmenyerera twĩmenyagĩrĩra mũno tũtiũkaga mũno no gũkaga twĩrĩ tũtatũ ũguo na rĩu arũme nĩ methire Ngai arũme na nginya niaru ta rĩu Josi tũrarĩ na wa 77 to 73 okona nĩ andũ maroka no mokĩte tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe gũtikoragwo atĩ mũnene na mũnini no itĩo tũigaga no kona nĩ tũkora cooperate wega na maũndũ magathiĩ smooth kũringana ũrĩa Ngai angĩenda. Ũngĩringithania gatagatĩ ka athuri na atumia nĩ arĩkũ mokaga ngurunga-inĩ na njĩra ya ũingĩ kana nĩ arĩkũ makoragwo marĩ aingĩ mũno? Atumia merirwo thĩinĩ wa Mathayo 2 macakae na marĩre na kĩgi atumia nĩ meũĩ gwetha Ngai gũkũ atumia nĩ aingĩ arĩa mokaga kũndũ kũrĩkũ na nĩ wega tondũ kĩrĩro gĩa mũtumia nĩ kĩiguĩkaga narua gũkĩra kĩa mũndũrũ tondũ kwĩragwo maithori magathimwo na rita no nĩ ndigagwo ma ndũrũme ũgathiĩ atĩa tondũ he athuri matarĩraga ta rĩu ningĩ gakinya atĩ nĩ ngũrĩra nĩ ngũikara mũno nĩ kwĩyũmia biũ no rĩu mũtumia ona angĩũka hoe ndagĩka yoi Ngai arĩre maithori ngacibũ no ire igĩrĩ nĩ ũĩ atumia nao nĩkĩo manyitagĩrĩra kũndũ kũingĩ kĩrĩro kĩa mũtumia nĩ kĩiguĩkaga nĩ Ngai na ihenya mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ mũtungatĩri rĩ maita maingĩ nĩ tuonaga rĩrĩa andũ marathiĩ ngurunga-inĩ mathiaga kwĩhinga na kũhoya hihi rĩrĩa mũndũ oka ngurunga-inĩ I believe he andũ mokaga magaikara ona kiumia kĩmwe ona makĩria ta rĩngĩ ya kiumia kĩmwe ngurunga-inĩ andũ nĩ marugaga nĩ marĩaga. Ngurunga gũtirĩ kũruga gũtirĩ kũrĩa gũtirĩ kũnyua no nĩ twĩraga andũ ũngĩkorwo wĩna issue of medication wĩna thĩna no ũgathiĩ ũgakĩrĩa na ũgacaria mĩkawa na gũkũ rũgongo ũkarũma kanyamũ then ũgoka ũkahoya Ngai nĩ understand tondũ nĩ thĩna wĩnaguo wa mwĩrĩ angĩkorwo nĩ dry fasting we do emphasize andũ matigakĩrie thikũ ithatũ tondũ thikũ ithatũ ndũgũkua mũndũrũme akua na thikũ kenda gũkĩrwo mũtumia thikũ mũgwanja
mugwanja riu ni emphasize yakinya thikũ ithatũ waigua no waremererwo nyua tũmaĩ twaku na kana uinuke ũkarĩkĩrie mũciĩ. Wow, asante sana. Hihi no nyende tũgũkorwo tũgĩkĩingĩra ndiũ kana nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra tuone hihi ũrĩa gũkorwo kũhana na ona tũtanaingĩra rĩ ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ndereti hiũ mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa ngurunga ya kũndũ kũĩkaine ta Kĩmũnyũ Gatũndũ gũkorwo ĩkĩhingwo na nĩ thutha wa mũtumia ũmwe na ũrĩa wathiĩte gũkorwo agĩcemania kana akĩhoya gũkorwo agĩcemania na gĩkuũ gĩake. Ndiũ kana nĩ wĩiguĩte ũhoro ũcio? Ndeto ĩyo nĩ njiguĩte, nĩ ndeto ya kĩeha, pole kwa family ĩyo, no ũndũ ũmwe kwenda kuga nĩ ũndũ ũyũ gũtũrĩte ũguo no anyita na tũtirĩ tũigua njũragano. Rĩmwe caitani akĩenda kwĩgocithia kana kũhũra handũ harĩa haramathĩrwo Ngai nĩokaga na njĩra nyingĩ. Rĩu niĩ no njĩrire andũ a Gatũndũ poleni sana na Kĩmũyũ poleni sana tondũ nĩ accident yonekire na rĩu yoneka thirikari no nginya ĩngĩgitĩra andũ ake. Another thing to understand thirikari tondũ no nginya ĩgitĩre andũ ake tondũ ũcio nĩguo wĩra mahetwo. No rĩu niĩ nguga atĩrĩrĩ no mũtino wonekire tondũ andũ acio ndikuga magomanaga makaga kũhoya Ngai, magomanaga makana nĩ kũrĩ ingĩ mateithĩkĩte o kũhoya kũgera ngurunga ĩrĩkũ. Koguo nĩ mũtino wonekire tũngiuga atĩrĩrĩ ngurunga ciothe iria ciĩkuo citigarĩte mwanyitana tũkahoya tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe ta Psalms 133 yugaga atĩrĩrĩ Ngai akomandaga kĩrathimo gĩake harĩa he ũiguano. He command his blessing where there is unity. Koguo twakorwo twĩ unity tukahoera kĩũndũ ta kĩu gĩtigeke. Niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndokire na gũkũ Ngai nĩ akoretwo akĩhe mĩrigo ya ngurunga ĩno. Ona ndĩ mũciĩ nĩ ndĩmahoyagĩra, thikũ iria itaroka nĩ ndĩmahoyagĩra. Nĩ ngoragwo ngĩmenya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũndũ kũrĩkũ. Njuge andũ a ngurunga iria citigarĩte manyitane makome kĩndũ kĩmwe, nĩ hatha makome roho ũrĩkũ. Tondũ rĩu kũgera ngurunga ici maũndũ nĩ mekĩkaga. Tarĩu juzi no wega highlight hanini. Juzi he mwanake ũtaragia wa mĩaka 18 twamũhoire haha Kĩaria. Juzi he kairĩtu kararĩ na cancer ya mara karahoneire ha. Juzi kũrĩ mararĩ na goita marahoneire ha. Mĩrimũ ya magũrũ ya cukari mĩrimũ yothe tũnyitanaga tũrĩ othe tũkaiga gũkũ gũtirĩ mũtungatĩri gũtirĩ nĩ kanitha ya maho twakũhoera haha twĩtĩkĩtie ma nĩ ũhonaga no gĩkĩrwo marĩa ũreka. Andũ arĩa hoire thaa ici magathiĩ rũraya ningĩ mũno angĩona twamatunyire kahiũ maimĩte maĩ mahiũ mokĩte na kahiũ kwĩyũra ona kahiũ kau nĩ ndathire nako nĩ niĩ ndũire nako. Okĩte kwĩyũragĩra ngurunga. Okĩte kwĩyũragĩra na kũrĩa yani bara agĩũka atĩ nĩ marĩ enamo akaiga ndagwĩkĩrwo gũkũ no kwĩyũraga ngĩinũka ngĩmũtunya kahiũ kau tũkĩmũhoera thaa ici rũraya Dubai. Ya na maũndũ nĩ acota Ngai nĩ acota utire maũndũ marĩkũ. Koguo nĩ gũka andũ mena mĩrigo mĩritũ kũndũ kũrĩkũ na rĩngĩ mabangĩte magwĩkĩrwo gũkũ megũthiĩ kwĩyũragĩra na kũu mĩciĩ no matiũragaga tondũ Ngai nĩ acokagia ihoya rĩa kũndũ kũrĩkũ rĩa kũndũ gũkũ. Wow, thengio mũno. Ngwĩciria tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ tuone nginya harĩa ngurunga ĩno hihi ĩkoretwo ĩkinyĩte na ndĩingagĩra maĩ ngurunga ĩno. Ngurunga ĩno ndĩingagĩra maĩ no hahe handũ harahatataga no rĩu hatiĩrĩga gũtata. So ndĩingagĩra maĩ ũguo atĩ mũkĩre mũkũhoya. Na ngĩrora mwena ũyũ mũtungatĩri ndĩona haha nĩho ndarama mĩtũngi ya maĩ iraĩ nĩho ndĩona cigĩtwo. Koguo nĩ ta kuga ĩno nĩ thitoo. Ĩno nĩ thitoo ya gũkũ tondũ gũkũ nĩkuo ndarama tũigaga twacoka tũkwara tũgaciruta nja. Ongorwo nĩ mĩtũngi tũmĩigaga hau tondũ tũtingĩenda kũgũcagacia carpet ĩrĩkũ. Wacoka ona ici nĩ iraĩ mũndũ wothe ũngĩigua rĩngĩ no abatare gwĩthamba na gũkũ nĩ kũrĩ kĩoro kĩenjirwo nĩ andũ itũra rĩrĩ. Nĩ kũu nĩkĩo kĩoro andũ matithiaga gĩthaka mahuti-inĩ nĩ kũrĩ kĩoro ici igĩrĩ njake njega mũno. Warora kũrĩa thĩinĩ kũrĩa nĩ kũrĩ twĩkĩrĩte matawa marĩa twahũthagĩra tene. Me kũrĩa twahũthagĩra maguta ma tawa. Ĩni rĩu nginya haha ũguo rĩu nĩguo arũme makomaga gũkũ. Gũkinya haha ũguo ĩni
magakoma guku toru ni ndungi ungijaga haria no unyonire ha riu arume tukomaga ku na watumia tondu mageka atia makeiga na matikoma mehumbirite murengeti umwe o mundu ngina arume mundu ehumbagira murengeti wa ndu akora na yakwa haria ndu akora nake haha o mundu ehumbagira mirengeti yake atiriri tutanamba gukinya guo wanjira kuma haha guikuruka uguo ri niho arume makoragwo magikoma gutige gwakinyaniria hihi taringi arume ni maingihire muno na space ni nyihire okay arume maingiha muno ni maingagera muno no riu arume mangiingiha ogo ni ta yuthie riu ni tumaraga ni ureko nona ukoma banga ukoma banga uguo na kana riri mostly riria to ni ngorete kwina andu 50 na 60 kwi rimwe moka gatano Friday kesa riu we tugaruranagia mikomere riu nona ruthiko ruru uguo riu tukanjia gukoma twikite atia twibangite uguo na wale makanji haria tugokokia mitungi makanjia gwibanga maikurukite atia githemba kiu definitely ni tukuiganira ni mukuiganira na kiuria kingi mutungatiri otoguo ngukoretwo ndakwira ni ndiona haria hatiri na murango na handu haha ni very cold na kundu guku ni kuronekana nginya ni gukiuraga health wise hihi mutikoragwo muki affectwo hihi githuri ni murwarire homa reke ngwire maundu ma Ngai matierewekaga ungiuma uthie disco kirabu na kuu njorare ukurwara no gioka woka kumatha Ngai ni akuheaga rugari koguo guku tuheaga rugari ni Ngai then ungirora mirengeti guku ni ndufi ni very warm no wanyita koguo tutikoragwo twina heho ndiendaigwa complain ndiendaigwa ndo makiuga na alafu that guko turi ingi no na rume riu ni twathinga riu na rume riu ni otongiuga maigua kaheho kani to ni obakwiriire haria kigiriro-ini tondu wona wathia haha riu nginya kuria muico riu ni atumi mebangaga uguo riu na ndagika ino ndiona na gutikiri na andu mena guku rugongo twikaga uguo guku ni gwa gukoma wona ruci-ini gwakia andu mambataga nako na gukuire ni ruriye ruriye riu ni kundu riu ungihoera mahiga-ini kwina kundu kwega ungihoera riu andu mathia nako kuhoera tondu riri ringi he maundu private urenda kuhoera riu haha ni tugukuigua kiuga Ngai kihiko kiu niguo kana ringi wina tu weakness wina tuo no gukaga ringi woka kwira Ngai akuhererie roho wa lesbian ithitiguo kana wagi kana wa masturbation riu we roho tocio ndokwa ai masturbate cause ugubatara guthie rugoko wika ni wega handu tuhutine wire Ngai jehereria kiroho giki ndirio kirima-ini utuko gagiuka ugakihitha haha tondu tutingikienda ukirio ni ngari nako kwi ngari kwi hiti yego kwina ngari na kwina hiti ni ndicionete tondu ni ngomete na kuu rugongo ndi utuko ndi nyika na andu matianario matianario riu ni ungiko wina ukuhutukana nacio tondu ni wihokete Ngai ndangikugutire nyamu ingikuru wanahetukana nacio ni ndina kuria na kuria rugongo biu ngomete ngihoera ndaiguire ndikwenda kuhoera guku ndina maundu maingi ndirenda kune Ngai nako ndienda ku interact andu na ithomo ngithi kuhoera nako riu ni ndona matawa ma ngari ngina murimo uria tumititu wahota kuigua nyamu iraririra hau no ndingikuona likewise guko kuhana ona ku ngongu nako kwi nyamu na stiriaga andu ndanathi ngurugere ni mukoragwo na fellowship mwe hamwe thaka muno twanjagia thaa 3 ona kwiri mwe tugwanjia thaa 3 ngina thaa 10 kwiri mwe egusama yagire turare na tutinde tuhuruke mathaa mangi ni undu wa utuko gukoragwo na alafu riu guku nona gukigomanaga hunjia gukagomana ini gukagomana ahoi intercessor gukagomana anabii riu wona mwagomana tugaga tutire kanitha ya mundu riu turutaga wira twi hamwe na gwakwa gwi kwega muno bado tuko tugikinya ngina haria muico tukorwo tukiona hihi uria gukihana na ndirona guku andu mwirori utogwo ragikorwo kiona guku nguruga I think zikoragwo cikiri different
Matawa nĩ maingĩ biũ. Haha nĩho ĩkinyĩte mũico. Ĩkinyĩte mũico haha. Ana rĩtũrwo nĩ mũgeka. Ũyũ nĩ mũgeka ũngĩ. Ũyũ ũrĩa watigarire watinio wa thimũ. Ndaiga ũguo tondũ no mecirie nĩ rĩrĩ. Mecirie nĩ mũndũ twathika. Mwĩroreri nĩ mũgeka. Nĩ mũgeka. Wow. Na nĩ mwerũ biũ. Nĩ mwerũ biũ. Nĩguo in case ũngĩtarũka hanini. No tũgwĩke. Rĩu ngurunga yakinya haha. Nĩguo andũ manjagia gwĩbangĩra kwanjia haha. Ndĩrona he mũndũ. Ũguo. Tũgoka ũcio magebanga atumia atĩa. Magoka rĩu makinya hau magathiĩ ũguo. Nginya harĩa rĩu ndakuonire. Mũtũgĩtĩri mahiũ matio mamokaga rĩmwe wĩtara ũkaigua rĩmwe nĩ rĩgũire ũkaigua mbu. Maya mahiga mabometwo nĩ Ngai. Matirĩ mamomoka. Yuraga ĩkĩaga. Ndirĩ ndaigua mũndũ wĩna injury. No kĩndũ gĩbometwo natural nĩ Ngai it remain natural. Rĩu ĩno ĩbometwo natural na nĩ kĩoro ũrona matirĩ mamomokera mũndũ. Ĩni. Wow, na nĩ watwĩra nayo security ĩkĩrĩ sawa. Gũtikoragwo na wĩici. Nĩ ũmenya nĩ ũthiĩ ũgakora kũndũ kũngĩ. Nĩ mũthire mũgakora ti andũ othe kwĩragwo thĩinĩ wa ngũnia ĩmwe rĩ kĩwaru kĩmwe rĩ nĩ gĩthũkagia iria ingĩ kana nĩ ũkoraga hena kĩmwe gĩthũku. Ũgakora hihi tarĩngĩ hena andũ maraiya indo cia andũ. Ũrona mũkĩte mahoya. Kĩwaru kĩu gĩthũku nĩkĩo tũingatagĩrwo nĩ Ngai. Tondũ tũkĩhoya arĩa twĩkuo tũheaga Ngai tũhe andũ a mwĩrĩ witũ. Andũ tũkũigua tũkũiguana na nĩma nĩ tũiguanaga. No ngũhe story kidogo ndakorire ya ihiga rĩrĩ. Ihiga rĩrĩ? Ihiga rĩrĩ andũ makĩina magĩthiũrũrũka rĩanenda kũgũtha andũ. Tondũ rĩnona rĩ hakuhĩ mũno andũ nĩ marũngire. Na gũkĩgĩa njamba imwe cikĩrutĩra atĩ ciũke gũkanyakanya tũrona kũrĩ thonga rĩehere. No gũtuĩkaga mũrũndĩre marũndirwo hau monire ũtheri na mwaki makĩgwa kũrĩa. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wageria kũrĩeheria rĩngĩ kuma hĩndĩ ĩrĩkũ. Gĩcoka ngĩona rĩtagwo atĩ nĩyo CCTV ya gũkũ ngurunga. Nĩ ihiga rĩrĩkũ? This is the CCTV. Nĩguo ndaiguire andũ makiuga atĩ ĩno nĩyo ĩkaimbũra maũru marĩa andũ maneka kũndũ kũrĩkũ. Kũndũ gũkũ. Koguo andũ ngĩũka niĩ ndakorire rĩgĩtwo CCTV. Nĩrĩo rĩkarekondi rĩrute maũru kana mawega. Koguo ihiga rĩrĩ ngwĩciria nĩkĩo rĩageragia gũcĩpwo rĩehere rĩigana nĩ andũ matige kũgũthwo rĩngĩ makĩrũga. Makiona ũrĩa matarĩ mo. Ũrĩa matarĩ mona. Makiona ũrĩa matarĩ. Nĩ ta kuga rĩna hinya mũingĩ mũno. Wa spiritual na to rĩrĩ I think gũkũ ndũngĩgeria gwĩka maũndũ marĩa ũreciria. Ogo nĩ ta matawa ta maya no nginya ũrie Ngai kana ũrehe. Tondũ rĩngĩ wahota gwĩka mũrũgarũ na wendi wa Ngai. Hau nĩkĩo njugaga nĩ spiritual. Na kĩrĩa gĩtũmi ningĩ ndĩmendete ngaiga nĩ spiritual. Nona niĩ ndũire prayer center nĩ ndekagĩrwo no ti ũrĩa njĩkagĩrwo ndĩkwo. Rĩu nĩ ũkuona ũguo njũkĩte. Niĩ ngĩinũka ngakorwo hingĩirio marĩa ndĩrenda. No rege gũka rĩngĩ. Ndingĩaga gũka ngĩkorwo ndoka nĩ ngũhingĩrio rĩ. No nyende ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ibatarĩrĩ ngakorwo narĩo Ngai akahingĩrio na ihenya. Nĩkĩo gĩtũmaga tũgĩũke tondũ nĩ tũhingagĩrio. We no ũthiĩ handũ ũtarahingĩrio ũndũ. Rĩu nĩ Ngai nĩ ahingagĩria andũ aingĩ nĩkĩo mathiaga makarehana makagucani na kũu mwena mwena ũyũ. Ĩni. Asante sana. Mwĩroreri tũthĩte na mbere na gũkorwo tũkĩhungura gũkũ ngurunga-inĩ ya Nderwo ya Kĩikamba. Kĩa Mũikamba gũkũ nĩ mwena wa Ndĩia na nĩ twagĩkorwo tũgĩtarĩrio maingĩ megiĩ ngurunga ĩno na nĩ wakĩigua hakĩrĩ na ihiga rĩrerwo nĩrĩo CCTV ya ngurunga ĩno. Ndirakĩmenya hihi kana nĩyo ĩgagĩkorwo ĩkĩruta maũndũ marĩa mothe magĩkĩkagĩra thĩinĩ wa ngurunga ĩno, maũndũ mega, maũndũ moru. No ngwĩhoka ngurunga-inĩ gũtikĩrĩ maũndũ moru magĩkoragwo makĩhanĩka. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũriũnga nĩgetha tũmenye maingĩ megiĩ ngurunga ĩno ona twambate kũrĩa ũguo andũ maragĩkorwo makĩhoera. Mwĩroreri nĩ irĩma-inĩ cia ngurunga-inĩ ya Kĩa Mũikamba Ndĩia. Haha nĩ werũ-inĩ ũrĩa ahoi mokaga kwĩnyerekia na gwĩthaithanĩrĩra harĩ Mwene Nyaga nĩgetha akorwo akĩmaigua.
werũ-inĩ ũyũ na irĩma-inĩ icio toguo ũragĩkorwo ũkĩona thutha wakwa niho ahoi mokaga gũkorwo makĩhoya hihi rĩrĩa matakũkorwo makĩhoera ngurunga-inĩ nĩ ũndũ wa hihi maũndũ private kana mũndũ atarenda andũ arĩa angĩ magĩkorwo magĩkĩigua niho okaga gũkorwo agĩthaithanĩrĩra kũhoya na kũrĩra kũrĩ Ngai. Ndirakĩmenya kana hihi we nĩ ũkoragwo ũgĩthiĩ gũcemania na Ngai waku irĩma-inĩ kana ngurunga-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ hau nĩho tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria icera ritũ rĩa ngurunga ya kũndũ kũĩkaine ta Ndeia gũkũ nĩ Limuru, njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Nĩ ngatho. Kwambata biũ nĩ ngũthiĩ nĩ ngũkwĩra. On your left. Yeah. Let's go.